mia nyone school fees yake gigira besha mundu ucio ndari magiria akenire thutha wa kunire miscarriage nginya mwana ucio ngikate only to go to the doctor akijira ni 50-50 no nyone mwana kana njage because of my sister. You mean na ndoro ajira maundu macio mothe what happened ndoro ajira yani ukaukorwo wihinga ajeri tajira ukauturita wihinga rĩu nge ndakira ũguo ukwenda ng'ombe mwari ni kama na ndorete na ikangirinde I don't know what about you ndemo inyuothe na ndemoete gĩtĩo no waigua ũcio ekaga ũguo era ateithie mwarĩ wa nyina na angĩkorwo nĩguo gũthiĩte na mbere ũguo ndaigua na nĩ ũĩ nama ũyũ nĩ ũracĩirie na gũtirĩ gwathiĩ kinya thĩinĩ wa ũndũire witũ gũtuĩke atĩ rĩu no ũheo erĩ anyina ũmwe gũtirĩ gwatuĩka ona korwo ũcio no agĩthiĩ rĩ tũtingĩkũhe ũyũ tondũ ũcio ti ũndũire na koguo rĩ ndeto icio ikwamba ikinye hau no njeri nĩtũgũthiĩ nake ndona ndari anjĩra twambe tũthiĩ nake ũhoro ũcio twambe tũrikĩrie tondũ ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno no muhera Cyclones and floods continue to devastate both farms and cities. It is particularly heartbreaking to know that in the whole of Africa alone, tens of millions of people face severe hunger and drought. Now, as I'm sure the many experts in this room know only too well, left unchecked, global warming, biodiversity loss, and climate change are challenges, serious challenges, which threaten us all, and can only be met by the whole of society working together in the spirit of action. Action, partnership, and commitment. Nowhere is this spirit better embodied here in your tireless efforts to find common ground have given in which global environmental action now develops. Thanks to you, and particularly to the UN Environment Programme
and UN habitat, plastics are being removed from our oceans, and the hole in the ozone layer is shrinking. Similarly, countless UN agencies from within the UN family are working together to support those who suffer from food and water insecurity. I hope that the Global Food Security Summit that the United Kingdom will host will contribute to these efforts to build more climate-resilient and sustainable food systems. Now, I really am extremely sorry that I'm not able to get to meet quite all of the thousands of people who work here from across all UN's agencies, but I particularly want to visit your headquarters to thank and encourage you all. Put simply, as a result of your efforts, millions of the most vulnerable people in the world have a greater measure of security, safety and support. As we heard at the Africa Climate Summit, action is needed desperately to conserve and save our natural world. After all, there are hundreds of millions of hectares of depleted land all across the world, of degraded land, with 700 million hectares alone in Africa that could be brought back to life in order to help those countries and communities on the front line of this crisis. Kenya, through its leadership and the ingenuity of its youth, will play a vital role, but only through continued cooperation will we succeed. So as we look ahead to COP28 in another month's time, we must remember what President Ruto said at the Africa Climate Summit: we go far when we go together. Too far to Ulu Pamoja. Asanteni sana. uguo niguo kuhana gukinyiria ithaa riri ucio twarikia kwamukira ndumiriri yake ni muthamaki Charles wa gatatu wa Ngeretha akiariria ruhonge rwa UN Habitat kuria mwena wa Gigiri oguku county-ini ya Nairobi kuria atitirithia fata wa unyitaniri gatagati ka mabũrũri ma urumwe wa mabũrũri maria mathirwo ni Ngeretha iria etagwo Commonwealth hari kung'ethanira na mathina kana morito maria maraumana na ucenjia wa riera maria matumite agicakaya andu aingi gukua thiini wa Africa na thiini wa thi na makiria gitaru giki kia ruhia rwa Africa guku Kenya akiuga ni ngero nene muno iria irehetwo ni ugaruruku wa riera akiuga ni hari bata wa unyitaniri makiria wa anyiti itemi othe gutigirira ati
nĩ twagarũrĩra rĩera ritũ rĩtuĩke rĩa gũtũguna na twĩke maũndũ marĩa mategũthũkia rĩera na marĩa matũrigicĩirie. Akiuga nĩ kuonekete ikuũ cia andũ na gũkoneka ikuũ cia mahiũ o hamwe na nyamũ cia gĩthaka kumana na kũrũmĩrĩra ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda iraya. Akiuga gũthiĩ na mbere tũkĩrongoreria mũcemanio wa marĩa matũrigicĩirie wa COP28, arauga nĩ harĩ bata wa andũ gũkorwo tũkĩririkana na tũgĩtongorio nĩ kĩoneki gĩa President William Ruto kĩa atĩ tũnyitanĩre twĩ hamwe twĩ Afrika kana tũgwe tũrĩ ithuothe. Ũguo Mũthamaki Charles araririkania bũrũri bata wa gwĩkĩrĩra kũnyitanĩra hamwe nĩgetha kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na oho kũria Afrika kũria thĩ yothe inyitanire nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ na ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. Mwanangĩko ũrĩa tũronire wa ng'aragu ĩtarĩ yonwo tayo mĩaka 40 mĩhetũku ndũkanecokere kũhanĩka. Ũcio nĩ Mũthamaki Charles akiuma kũrĩa mwena wa Gigiri, nake mũtumia wake Queen Camilla nĩ kwambĩte kũhiũka kũrĩa Sheldrick World Trust kũrĩa kũmenyagĩrĩrwo nyamũ cia gĩthaka, makĩria twana twa nyamũ cia gĩthaka o hamwe na nyamũ cia mĩciĩ, twana tũrĩa twatigwo tũtarĩ aciari, twana twa nyamũ tũrĩa twatigwo tũtarĩ aciari nĩtuo egũthiĩte kuona kũrĩa. Akorwo nĩ nyamũ cia bunda togoro na mbica-inĩ yaku, ũrĩa cikoragwo cikĩmenyererwo, ũrĩa cikoragwo cigĩtugwo cikeigwa ta ciĩna aciari acio kinyagia hĩndĩ ĩrĩa ikagimara kana igakinya mĩaka ya kũrekererio. Akorwo nĩ nyamũ cia gĩthaka ikarekererio icoke kũrĩa ithaka-inĩ. Ũcio nĩ Queen Camilla agĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra na kuonania wendo wake kũrĩ nyamũ cia gĩthaka iria cikoragwo cia gĩthaka na cia mĩciĩ iria ikoragwo ikimenyererwo nĩ rũnyanjara kana nĩ rũhonge rũu rwa Sheldrick Trust. Na ũririkane Njenga wa Wambui he hĩndĩ erĩga gũkũrehera riboti ĩgiĩ mũciĩ ũyũ wa nyamũ cia gĩthaka wa ciana cia nyamũ cia gĩthaka. Njenga wa Wambui agĩkũrehera riboti ya angĩkorwo nĩ ũkũririkana njogu, kana ka njogu nyitĩtwo kũrĩa Mĩrũ karũmĩrĩire rĩu manyina kana aciari ako magĩthiĩ gĩthaka handũ o hĩndĩ no kwĩna ng'aragu, magĩthiĩ gĩthaka kũrĩa, magĩcoka makĩingĩra mĩgũnda ya andũ, na hau nĩho nyamũ cia gĩthaka ciahũrirwo. Njogu icio ng'ima ikĩũra igĩtiga kana kau gakuirwo na ndege gakĩrehwo nginya gũkũ Sheldrick gũkũ Queen Camilla arĩ, na nĩkuo Njenga wa Wambui akũreheire riboti ya ũrĩa kana kau na twana tũngĩ twa njogu tũkoretwo tũgĩtumberio mwena ũcio, tũroragwo tũkarerwo kwa ihinda, tũgacoka rĩu twakinyia mĩaka ya kũgimara tũkarekererio tũgacoka gĩthaka. Na no wakĩona gũkĩrĩ na kinyagia nyamũ cia mĩciĩ iria tũikaranagia nacio ciĩ gũkũ Sheldrick Trust, hamwe nacio ngui, bunda, nyamũ itiganĩte. Ngui ĩrĩa we wonaga kũrĩa matũra-inĩ ũkamĩhũra na mahiga, na rĩngĩ nĩ kagui kinyagia kanini, ũbatiĩ gũkoya ũgagatwara gũkũ. Na nĩ makoragwo na rũhonge rũrũ rwa Sheldrick rũkoragwo na rũgĩcangĩrwo nĩ andũ, mũndũ akaruta kĩrĩa nakĩo nĩgetha nyamũ ici ikagũrĩrwo irio. Akorwo nĩ cikagũrĩrwo irio cia kũrĩaga hĩndĩ ĩyo ciĩ ciana kũu. Andũ a wĩra arĩa macitumberagia nao makarorwo, maũndũ mao magagĩkorwo maroretwo nĩgetha magakĩona mũcara na maũndũ ta macio. Na gũkinyĩria rĩu rũhonge rũrũ rwa Sheldrick Trust rũrauga atĩ rũhotete kũhonokia ciana iria rũhotete kũhonokia na cigakinyanĩria gĩkĩro kĩu gĩa gũkorwo cirĩ ng'ima nĩ njogu makĩria 320. Njogu 320 nĩ iria itumberetio, ihonoketio, igoka igatumberio kuma twĩ twana kinyagia igakũra igakinyiria gĩkĩro kĩu. Marauga atĩ nyamũ cia gĩthaka iria makore nyamũ ici cia gĩthaka na cia mĩciĩ iria mahotete kũhe njanjo gũkinyiria rĩu nĩ nyamũ cia gĩthaka, nĩ nyamũ 10,884. Ici nĩ iria makoretwo
makihonokia na magacihe njanjo mahinda kwa mahinda, na marauga marĩ na honge cia gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na ũguĩmi wa nyamũ honge makĩria 27 rũnyanjara rũrũ kana mũciĩ ũyũ wa nyamũ wa kũhonokia ciana cia nyamũ cia gĩthaka na cia mĩciĩ rwa Sheldrick rũkoragwo mwena ũrĩa wa barabara ya Lang'ata na rwanjĩrĩirio mĩaka 45 mĩhetũku, na nĩkuo mũtumia wa muthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatũ nĩwe Queen Camilla Bowles ekinyitie kunyitanĩra na gũkũngũĩra ũhotani ũyũ wa rũnyanjara rũu rwa Sheldrick kana mũciĩ ũyũ wa nyamũ wa Sheldrick. Nake muthamaki Charles nĩtwamuona Muthamaki Charles wa gatatũ nĩtwamuona agĩtiriha mĩario kũrĩa wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa UN Habitat mwena wa Gigiri o gũkũ Nairobi, kũrĩa auma na ndũmĩrĩri ĩrĩa ekwĩraga mabũrũri metĩkire kunyitanĩra hamwe nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩtwahũrana na ũgarũrũku wa rĩera, akĩoerera mũgambo wa President William Ruto na kwĩra mabũrũri ma Afrika, kwĩra mũndũ wothe thĩinĩ wa Afrika na thĩ yothe tunyitanĩre tumenyerere marĩa matũrigicĩirie, nĩ tondũ twaga kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie twĩgwĩkora ta harĩa tũrekorire na ng'aragu ĩtarĩ yoneka tayo thĩinĩ wa mĩaka 40. Na nĩ ũkũririkana ng'aragu ĩyo ĩraingĩrĩte nginya nyanjara-inĩ cia nyamũ, kũrĩa tuonire nyamũ igĩkua kinyagia nyanjara-inĩ cia nyamũ. Na rĩu kũringana na mũtaratara ũrĩa ũkũrutĩtwo nĩ atĩ rĩu kuma haha turatanya King Charles wa gatatũ, muthamaki Charles wa gatatũ akorwo agĩthiĩ kũrĩa mũtitũ-inĩ wa Karura kũrĩa egũkũngũĩra wĩrutanĩria wa mwanya wa njorua ya marĩa matũrigicĩirie wa Ngari Maathai, kũrĩa egũkorwo agĩthiĩ mũtitũ-inĩ ũcio wa Karura gũkũngũĩra wĩra ũrĩa wa Ngari Maathai arutire wa kũhũranĩra ihoto cia marĩa matũrigicĩirie na gũtigĩrĩra atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ matĩo. Na nĩ ũgũkĩona no ndũmĩrĩri ĩmwe kuma rũhonge rwa UN kũu muthamaki Charles auma gũka kinyagia gũkũ Karura, no ndũmĩrĩri ĩmwe ya gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie, na hwaĩ no kũrarĩ ona ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi, kũrĩa kũrarĩ na ndĩa ya hwaĩ-inĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi, President William Ruto na muthamaki Charles makiarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, muthamaki Charles akĩgathĩrĩria ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũria a Kenya na bũrũri thĩinĩ wa mĩaka 10 yũkĩte o mũndũ ahande mĩtĩ 300 na bũrũri mũgima tũhande mĩtĩ bilioni 15 nĩgetha kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na gũcokereria rĩera harĩa rĩarĩ matukũ-inĩ ma tene, hĩndĩ ĩrĩa tũtonaga irio ikiumĩra mĩgũnda-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũtonaga nyamũ cia gĩthaka igĩkua nĩ kwaga kinyagia maĩ. Na President William Ruto aratarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya ũkoragwo wĩ gĩtugĩ kĩa bata harĩ marĩa matũrigicĩirie makĩria gĩtarũ-inĩ na thĩinĩ ona wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro na rũhĩa rwa Afrika, akĩgathĩrĩria mũtitũ wa Mau, akiuga kĩhumo kĩa maĩ marĩa mũtitũ wa maĩ nĩ kĩhumo kĩa maĩ marĩa mathiaga Victoria, no kĩhumo kĩa maĩ marĩa mateithagĩrĩria nyamũ cia gĩthaka rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara kũrĩa kaunti nyamũ cia gĩthaka ikona gĩa kũrĩa kumana na maĩ marĩa maumaga mũtitũ-inĩ ũcio wa Mau Complex. Ũguo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa cirathiĩ cihutanĩtie na marĩa matũrigicĩirie. Hau kabere tũkuonete muthamaki Charles anjĩrĩirie rũcinĩ mathaa-inĩ ma thaa 4:30 thaa 5 agĩcera kũrĩa tũburi maabitha a Kenya makĩhũranĩra bũrũri wa Ngeretha maũndũ-inĩ megiĩ mbara cia thĩ, mbara ya mbere ya thĩ, mbara ya kerĩ ya thĩ, na akauga matiatĩirwo andũ a Kenya arĩa makuire makĩrũa mbara ĩyo handũ-inĩ ha Mũngeretha, matiatĩirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩkĩo egũthiĩte kũmatĩĩa kũrĩa aigĩrĩire ihũa rĩa kĩririkano na gĩtĩo, na oho aranĩria na bamĩrĩ cia andũ acio manyitire itemi. Nĩ tũrona hau mbica-inĩ citũ kwa ihinda rĩrĩ mũtumia wa King Charles, Queen Camilla akĩheo mbica hau ũguo ya bunda ironania bunda na akaheo tũmahũa nĩ mwana wĩ hau. Njĩra tu cia gũkũngũĩra
wirutaniria wa bũrũri wa Kenya wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na ona nyamũ cia gĩthaka na cia mũciĩ, nĩ tondũ nyamũ ici onacio nĩcio irehaga ũgemu bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ thabarĩ yao mũthenya wa kerĩ harĩ mĩthenya ĩna ĩrĩa megũkorwo gũkũ, na nĩ megũkorwo magĩthiĩ marĩkĩrĩria ũmũthĩ, nĩ megũkorwo magĩthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa nakuo megũkorwo thikũ ingĩ igĩrĩ kũrĩa magatirihĩra icera rĩao rĩa thikũ inya gũkũ bũrũri-inĩ. Ririkana rĩrĩ nĩ icera rĩake rĩa mbere mabũrũri-inĩ marĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya mabũrũri marĩa mathagwo nĩ Ngeretha ma Commonwealth, na rĩrĩ nĩrĩo icera rĩake rĩa mbere King Charles agĩcera gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na icera rĩake rĩa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Ũguo nĩ gĩtĩo kĩa mwanya. Mbica-inĩ ciaku ũrona Queen Camilla, mũtumia wa mũthamaki wa Ngeretha wa gatatũ Charles wa gatatũ, agĩkũngũĩra kana athiĩte gũcera mũciĩ-inĩ wa kũhonokia ciana cia nyamũ cia gĩthaka na nyamũ cia mĩciĩ kũrĩa mwena wa Lang'ata wĩtagwo Sheldrick. Nĩ thabarĩ tũgũkorwo tũgĩtirithania nawe ikinya gwa ikinya gũkũmenyithia kũrĩa guothe magũkorwo magĩthiĩ, na rĩu nĩ tũĩ ica-inĩ ikuhĩ nĩ tũgũkorwo hihi tũgĩthiĩ kũrĩa Karura mũthamaki Charles wa gatatũ wa Ngeretha akorwo agĩkinya kũu. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩgũkinyia kuo na kuo tũmenye ũrĩa gũgũkorwo gũikaire na marĩa megũthiĩ na mbere mwena ũcio. Nĩ tũmuonete Karioko, tũkamwona kũrĩa wabici-inĩ cia UN kũrĩa Gigiri, na rĩu Queen Camilla kũrĩa mũciĩ-inĩ wa kũrera na kũhonokia ciana cia nyamũ cia gĩthaka na nyamũ cia mũciĩ wa Sheldrick mwena wa Lang'ata. Ũguo rĩu maitho maitũ merekeire kũrĩa Karura kũrĩa tũgũcoka tũnyitanĩre akinya kuo. Thiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tũkũrehere ũmemerekia ũyũ wa icera rĩrĩ rĩa mũthamaki Charles wa Ngeretha, Charles wa gatatũ wa Ngeretha. You fixed position, aren't you? Sorry? You're fixed position, so you're...